O mutumia akĩingĩra matanĩti kũgĩa mwana akoragwo na kĩoneki na mwĩhoko wa kũgĩa mwana na njĩra njega, mwana ũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, na gĩkĩ gĩkoragwo arĩ kĩrathimo kĩa Ngai, na ũrĩa aheana ũcio nĩguo mũcoro wake. Itũũra-inĩ rĩa Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũracemania na Priscilla Nyaguthie ũrĩa arĩ na mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 10 na arĩ na thĩna wa cerebral palsy, thĩna ũrĩa makũranire mwaka-inĩ wa 2014, mwana ũyũ aciarwo na akĩaga kũrĩra. Ndamũciarire kama kawaida no ndarĩrire ũrĩa mwana abatiĩ gũkorwo akĩrĩra, na kumanagia na hau ũguo nĩtwathire nginyagia Kenyatta for 2 weeks na nĩrĩo ambĩrĩirie kwandĩkĩrwo ndawa no nginya angĩkorwo akĩhũthĩra Heparin. Thabarĩ ya ũreri wa ciana ici Nyaguthie agatũtarĩria ndĩkoragwo ĩrĩ hũthũ, kuona mũciari arabatara gũkorwo na mwana ũyũ mathaa 24 thikũ 7 o kiumia, kuona rĩmwe manyitagwo nĩ kũng'ang'athara na nĩ ekũbatara kũheo ndawa. Mũndũ ndagĩrĩirwo kũmũtiga ihinda inene tondũ nĩ anyitũkagio rĩmwe nĩ conversion, na conversion ya mũnyita rĩngĩ no agwe ũru agũthwo nĩ kĩndũ kana agwe unĩke bandũ. No goro wa ndawa ici nĩguo ũkoretwo arĩ thĩna mũnene kũrĩ aciari aya, kuona thogora wacio ũkoretwo ũkĩambatĩra hĩndĩ ciothe na nyingĩ matikoretwo magĩciona mathibitarĩ-inĩ ma thirikari. Ti aciari aingĩ mangĩ afford gũkorwo tũkĩgũrĩra ciana ici wheelchair, tondũ no ũragũra ndawa na no ũragũra pamper, ũkwamba wone ona kaba kĩrĩa ũrona wambe ũmũgũrĩre ndawa kana pamper. Kũringana na arigitani, o kiumia mwana ta ũyũ abataraga ũtungata wa therapy nĩguo agĩe na hinya, no aciari aingĩ makoretwo makĩamũkĩra ũtungata ũyũ rita rĩmwe o mweri nĩ kuongereka gwa ciana iria irĩ na thĩna ũyũ, rĩu makĩhoya thirikari kwandandũra ũtungata ũyũ. Nĩtũkoretwo kwĩna ciana nyingĩ mũno in a way that nĩtũrerwo ciana itingĩhota tarĩ mwana tarioni gũkorwo agĩthiĩ therapy each and every week, kwoguo tukona no tukaheo therapy ya once per month. Kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩũraga aciari ya ngoro nĩ gũthutũkanio nĩ mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrie namba nene ya aciari marĩ na ciana ici irĩ na wathe ũyũ kũmahitha. Andũ nĩ makoragwo makĩrora mwana ũyũ ũrĩa arambihave, ũrĩa ikarĩte, no kona thĩinĩ wa society nĩ mara ciĩtenga. Na kuona ciana ici no nginya ikorwo igĩthiĩ na mbere na mathomo mao, kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩ na thukuru mwetu wa ciana ici no ndũkinyanĩirie ikĩro, na rĩu makoretwo magĩetha ũtungata ũyũ kaunti-inĩ ingĩ. Cukuru ĩyo tiguo ĩkoretwo ĩkinyanĩire kwamũkĩra ciana ici ciĩna CP, no tũhoe thirikari tondũ kwĩna indo etarĩ ta therapy gũtirĩ, ciana itikoretwo igĩko therapy, thĩinĩ wa medication itikoretwo ikĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.